Yes, mwiroreri wa Gwakio Flavor Media ngonyite ugeni na muthenya wa umuthi ari tariki 25 nigo gukiri na maandamano makuririkana Genz ari othe magikorirwo magikuira maandamano ma mwaka muhituku na otogwo aragikorwo ukiona urakiona guku ni kundu kuwekaine ta bypass na kuria mbeu njithe makiyumiritie na magagikorwo makihinga barabara otogwo arakiona gutire ngari iragikorwo cigigithie na ni maragikorwo na magithakira guku guo barabara otogwo aragikorwo kiona guku ni bypass hakihunguro opposite the Mark Hotel na uyu niguo maundu makihana kwa ndagika ino mwiroreri otogwo aragikorwo ugikiona gukorwo tugikara ona ugi na gukorwo tukihuga ni tondu thiini wa maandamano ni gukoragwo na maundu maingi maria magikoragwo makihanika uguo niguo maundu mahana andu maragikorwo magithakira barabara maimite kundu gutiganite magitetia uhoro wigie utongoria wa thirikari ino guku ni kundu kuwikaine ta bypass na utogwo arakiona nginya kuria guo mwena wa rugongo ni ati gukiri na ndogo kana gukiri na miaki iria ikirikitie gukorwo igiakitio mwena uria wa highway kana mwena uria wa rugongo thie kana nitukorwo tugikinya hamwe roreri no ni gutigirira atiri ni ndakorwo ngikumenyithia uria maundu marathie na mbere na gukorwo makihanika guku ni kundu kuwikaine ta bypass niguo maundu makihana kwa ndagika ino ni mbeu njithi aria makiyumiritie na njira nene muthi maramita memorial day ya kuririkana mbeu njithi aria magikorirwo magikuira maandamano-ini ma mwaka muhituku riria gwakiri na mirurungano ya gugikorwo magitetia thirikari na kindu kiukaine ta BBI na kuria mbeu njithi aingi magikorirwo makirwo mioyo yao umuthi ari kiririkano guothe bururi-ini Nairobi kundu gutiganite guothe bururi-ini mbeu njithi makiyumiria nigetha kuririkana andu acio na ngikuririkania ni ati mbeu njithi oho ni maraigite magukorwo magithie nginya kundu kuwikaine ta State House kana thingira wa iregi ni tondu ona gukihana uguo no marathie na mbere na gutetia utongoria wa thirikari ya mutongoria wa bururi President William Ruto uguo niguo maundu makihana guku uguo mwiroreri na togwo aragikiona gukiri na ndege ikiri hari iguru hihi ni agugikorwo ikinya bara uria maundu maragithie na mbere guothe bururi-ini konda gikeno mwena uyu wa bypass mwiroreri ndire ndirona hihi maabitha a borithi hihi magigiuka guku ndora uria maundu makihana no togwo arakiona barabara ciothe ni theru gutire kundu ngari cirakigerera no mwena uria ungi wa service turona marori tu no mo maragikorwo makigerera no mwena uria ungi wa northern bypass ndigwiciria gukiri ona ngari ingi ciragikorwo cigikigerera guku ni kundu kuwikaine ta bypass mwiroreri no wakiona mirurungano no ikinyitite thinga kana maundu no maragithie na mbere na gukorwo magigiakirira mbeu njithi othe makiyumiria thiini wa mirurungano ino ya kuririkana aria makorirwo magikuno-ini kana mirurungano ya mwaka muhituku. Yes, tukorwo tukiambata mwena wa rugongo nigetha tukimenye hihi uria maundu makihana mwena uyu kuri na wingi wa andu muno mwiroreri na tuguthie ona mbere tukigitaga ni tondu tutirakimenya hihi uria maundu magugikorwo makihana thutha-ini andu meyumiritie na gikiro kinene muno mwiroreri nirakiona ta hari uguo andu ni aingi muno ndiakimenya kana tukugerera mwena wa service kana tugukorwo tukiambata kuria iguru kuria gukiri na uigi wa andu nigetha tukione hihi uria maundu magugikorwo magihana kana matari barabara ni murakiona ni ikihingitwo ni irikite gukorwo ikiga ni kuhingitwo
reke tugikorwo tukigerera mwena wa iguru miroreri nigetha tukione hihi uria maundu makihana mwena uria na otoguo rakiona ndirakiona ni gwakitio miaki mwena uria tugerera mwena uyu wa kianda hari uguo ni tondu ona noho hakiri very safe ona kungigithuka ni tondu mundu no akihote kumira o mwena uria o wothe angikorwo agikihota kugerera. Ino ni ngari ya matatu PSV gwiciria marenda gukorwo magithiururuka ni tondu bara ni ikirikitie gukorwo ikihingwo o toguo ragikorwo ugikiona ciakinya haha iri irakorwo ikima mwena wa tauni irakorwo igithiururuka ni tondu haha tiri handu cingikorwo cikigerera. Reke tukorwo tukiona uria maundu marathie na mbere mwena uyu ungi mwiroreri ni tondu kuo ti kwega uguo ataguo ragikorwo ukiona ano nginya tugiikare tukihugaga na twihugite. Mwiroreri andu magikorwo makigerera mwena wa iguru na tuona tugerere mwena wa kianda nigetha tukione hihi uria guku gukihana ni tondu otoguo ragikiona miaki ni miaki guku uguo ya na nguririkania ringi mwiroreri guku ni kundu kuikaine ta bypass na o niguo gukihana ni hahu nene kona ni mbeu njithi ni ciana ona aya ti milenio ti ati ni andu magikinyitie miaka 35 kuu uguo ni mbeu nini kuma miaka 18 kwambata nginya hihi miaka 20 na 8 kana 30 aria makiyumiritie na ndiona haha harakiri na andu makiri haha uguo stage yakiga kana hihi magikoretwo magieterera ngari metereire ngari na ndirakiona ngari o ciothe iria ciragikorwo cigithie mwena uyu no ni nje hihi thutha wa kahinda maundu ni magugikorwo makiagirira. Yes, meri yotoguo ragikorwo kiona ni ati miaki irathie na mbere na gukorwo igiakuo kundu gutiganite otoguo ragikorwo kiona ngari ti nyingi iria iragikorwo ikigerera mwena uyu na otoguo rakiona kuria ni kurikitie gukorwo gugiakio mwaki tuone uria ngai hihi maundu maguthie na mbere na guikara mwena uyu. Uguo niguo maundu makihana mwena wa bypass mwiroreri we tiko wega ni gwathuka mwiroreri.